moja kwa mshindi. Timu cia ica ikuhĩ kwĩgwatĩra tigiti wa kũingĩra gĩkĩro gĩa semi-final nĩ 11 Stars ya wodi ya Viwandani na Naivasha Police ya wodi ya Lakeview iria ciraingĩrire gĩkĩro gĩkĩ thutha wa ngucanio cia gũcokerana cia gĩkĩro gĩa quarter final. Timu ya Naivasha Police iraingĩrire gĩkĩro gĩkĩ thutha wa kũhota timu ya Ajax United na bao 1-0 na gũcoka kũgĩa tigiti ũyũ thutha wa kwandĩkithia ũhotani wa bao 2-0 harĩ mĩkondo yerĩ gũkũ 11 Stars kiuma draw ya kwaga kũbungana, na timu ya Naivasha Cypher no iraingĩra gĩkĩro gĩa semi-final thutha wa kũhota mũkondo wa mbere na bao 1-0. Rĩu harĩ ikinya rĩrĩa rĩracoka 11 Stars ĩkamatha mweke wa final rĩrĩa ĩgacemania na Oserian Youth, nayo timu ya Naivasha Police ĩkĩambũrana na timu ya Jungle Potters ya kuma wodi-inĩ ya Maĩ Mahiũ. Nĩ mbĩtĩka itũgĩrĩtio na njĩra nene kuona nĩcionetie mbeũ njĩthĩ mwena ũyũ kaũndũ ga gwĩkaga. Kama sisi administration inatusaidia sana kwa sababu inakuwa utumiaji wa drugs iko chini kabisa kwa sababu vijana wako busy kwa mpira na wasichana na tuna support. Kuma rĩrĩa twambirie February andũ acio makoretwo me busy na shughuli cia mĩbira, ni makoretwo magĩcommit every evening nigetha meke mazoezi tondũ mũbira nĩ ũrabatarania ũkorwo wĩ physically fit, koguo andũ acio nĩ makoretwo me engaged. Itanya rĩa mbĩtĩka ici rĩkoretwo arĩ kũhe athaki kanya ga kũnora taranda cia mũbira wa magũrũ wodi-inĩ ciothe 8 cia Naivasha. Michezo inalipa, lazima utie bidii uweze, ukicheza vizuri unapata nafasi, unaingia katika club tofauti na unaweza kuwa hapo ndio bahati yako iko, na hapo unaweza kuwa kupata msingi thabiti katika maisha yako. Mũhotani akainũkia kĩmanjĩka gĩa ciringi 200,000 oro ũndũ ũmwe na gĩkombe. Handũ-inĩ ha Inooro TV iharo-inĩ, rĩtwa rĩakwa nĩ Captain Festus Lang'o.